Kanjũ njerũ ya andũ atandatũ rĩu nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩhokerwo mĩhang'o ya gũtwarithia na mbere thukuru wa Kenyatta University thikũ ithatũ thutha wa ĩrĩa ĩrarĩ ho gũbunjwo na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ Professor Paul Wainaina gũtiga wĩra. Crispus Kĩamba nĩwe mũtongoria mwerũ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno na nĩ thutha wa ũrĩa ũrarĩ ho hau kabere Shem Migot kweherio kũrũmĩrĩra ngucanio iria ikoretwo kuo ciĩgiĩ mũgũnda thukuru-inĩ ũyũ. Hii ni shamba ya Wakenya. And what this facility is going to do to help us improve healthcare not just in Kenya. Lakini bado nimebaki wiki tatu. We shall deal with those individuals. Andũ angĩ marĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ hamwe na Jane Wamoko, Caritas Odumbe, Maj Gen Bashir Yusuf, Andrew Nyanchoga na Alice Mwita. Kĩamba anarutithania wĩra na thirikari ũndũ ũmwe na thukuru cia yunivasĩtĩ na mbere ya kwamũrwo gwake ararutaga wĩra thukuru-inĩ wa yunivasĩtĩ ya Nairobi. Maya mokĩte o rĩrĩ aikari a Kamae mwena wa Kahawa West gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu magathĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kumana na watho ũrĩa ararutire wa aikari acio makorwo makĩheo taitũ cia mĩgũnda ĩrĩa makoretwo makĩrĩma no magakorwo na ndũgamano ya yunivasĩtĩ ya KU ĩkiuga mũgũnda ũcio nĩ wayo. Rĩrĩa twĩna kũrĩa barabara tũkauga atĩrĩrĩ, Uhuru witũ, Uhuru witũ ti wa magendo, Uhuru witũ, Uhuru witũ ti wa magendo. Rĩu arenda kuga ithuĩ tũtirĩ agendi na hĩtũki gũkũ atũrehire nĩkuo gwitũ. Atige atũhe title deed nĩgetha mĩoyo itũ ĩiganĩre, ciana citũ ciiganĩre, anake aitũ mone ha kũhurũka na mone ha gũikara, na tuonage ha kũrugĩra ciana citũ kĩndũ gĩa kũrĩa. Itua rĩrĩ no rĩmwe rĩa maũndũ marĩa maracũngĩrĩirie mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ akorwo agĩtiga wĩra akiuga President ndanamũkuruhania mĩbango-inĩ ya kũheana gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa thukuru ũyũ. Council has actually resisted ceding KU land. The land that KU has is already planned for. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.